Riu ni kumbukite ati ruhonge rwa uramati wa wendia wa macani KTDA ni rungumanĩtie ciringi mirioni 322.5 iria cierĩkanaga nĩ cia kũrũgamĩrĩra hathara yaumanĩte na ũgũri wa bataraitha ya thaĩrĩra una thengia wa bataraitha gũkorwo yarĩhĩtwo ciringi bilioni 9 hau kabere. Tũngĩhoya DCI ona ndagĩka ona ĩmwe ndũkageria kũmaĩrĩria tondũ rĩu nĩ mwĩkĩrĩte arĩmi tension na gũkũ ground factory no ici maũndũ arĩmi no makonye macadi maũndũ no mekĩka maingĩ mũno bũrũri-inĩ harĩa rĩu tũkinyĩte. Ndeto ciumbũkĩte thutha wa rũhonge rwa DCI gwatha atongoria 5 kuma KTDA gwĩkinyia wabici-inĩ ciao kũhũngwo mahũri gũkũ nayo mbunge ya bũrũri ĩkĩoerera ũthuthuria ũyũ. No ria twi ni ati gwitia thirikari ndandikagirwo mundu gwitia mbeca thĩinĩ gwa thirikari mũtongoria wa bũrũri ni atuheire mbeca icio na agĩtwĩra cithie kũrĩ mũrĩmi ũrĩa wĩrĩga kũmunywo ta mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA Chege Kĩrũndĩ augĩte ekorire agĩikio nja thutha wa kũrega gwĩkĩra kĩrore mbeca ici mirioni 322.5 cikarĩo nĩ memenyi. Akĩaria rĩ ngwatanĩro na director macani kuma gĩthĩi gĩa Kĩru mwena wa Mathioya, Kĩrũndĩ augĩte areganire na marĩhi ma mbeca ici kuona KTDA nĩ yarĩkĩtie kũrĩha mbeca cia bataraitha ya thaĩrĩra ya mũigana wa ciringi bilioni 9.5 hau kabere na kwa ũguo gũtiarĩ na mbeca ingĩ ciabataranagia. Nĩngwenda njĩre andũ othe akũri othe thĩinĩ wa Kenya atĩ niĩ ndirĩ mahĩtia njĩkĩte no ndanyita mbaru investigation yekwo ũthuthurio kũmenyeke ma ĩa nĩ ndetirwo no ndiandĩkire statement nderirwo ndikandĩke statement hĩndĩ ĩyo no nyende gwĩtwo nĩgetha niĩ nyandĩke statement njuge ũrĩa njũĩ. Augĩte we nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia wabici-inĩ cia DCI ĩndĩ ndanahũngwo mahũri directors arĩa maranyitanĩire nake magĩkũmithia ũici wa mbeca cia arĩmi kuona matũraga marĩhagwo njahĩko. Mbere ya Chege Kĩrũndĩ kwaranĩria na directors yarĩ gĩthĩi-inĩ gĩa cai gĩa Kĩru Mathioya arathangĩte kũgĩa na gĩikaro na andĩki a mohoro Mũrang'a mwena wa Keno arĩa macokire gũkunyĩrwo kamũhwa atĩ nĩ mabangĩirwo mĩhũni ya kũharagania gĩikaro kĩu kũrĩa andũ erĩ magurarire. Ngiuga andũ meterere ũthuthuria wĩkwo ma ĩmenyeke harĩa ĩrĩ tondũ yekwo kĩu nĩkĩo gĩkorwo gĩkĩhonia kũgiria investigation yekwo ũguo ndĩraigua ti kĩhoto nĩ gwĩtĩkĩria director wa CID arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Gũtirĩ handũ rũhonge rwa KTDA rũkoretwo rwĩteteire igũrũ rĩa mbeca ici cia heheto kuona thĩinĩ wa website ya KTDA ĩraria igũrũ rĩa notithi ya ũkui wa bataraitha ya mwaka ũyũ wa 2026 ĩndĩ mũikarĩri gĩtĩ mwerũ Enos Njerũ nĩerĩga kuga we ndangĩhota kũheana ũtheri wa mbeca ici kuona ciarĩhĩtwo mbere ya athurĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ na kwa ũguo ũrũgamĩrĩri wa hau kabere nĩguo ũbatiĩ kũheana ũtheri wa mĩrĩhĩre ya mbeca icio. Rĩu maitho mothe merekeirio honge cia ũthuthuria o gwata mbunge ya bũrũri kuona kana nĩ makũhonokeria mũrĩmi wa macani mbeca ici iria cirehete warĩ mwarĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.